Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho 3 kamwari ga 18 nginya ka 23. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Gũtikagĩe mũndũ ũkwĩhenia. Angĩkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ wĩciragia atĩ nĩ mũũgĩ na ũũgĩ wa matukũ-inĩ maya, nĩ atuĩke kĩrimũ nĩgetha agĩtuĩke mũũgĩ. Tondũ ũũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũrimũ mbere ya Ngai, amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Ngai nĩ ategaga arĩa ogĩ na ũũgĩ wao. Ona gũkandĩkwo handũ hangĩ atĩrĩ, Mwathani nĩoĩ atĩ meciria ma arĩa ogĩ matirĩ bata. Koguo mũndũ o ũrĩkũ ndakae kwĩraha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ mangĩka, tondũ maũndũ mothe nĩ manyu. Paũlũ, Apolo na Petero, ona thĩ ĩno, muoyo, gĩkuũ, indo cia matukũ maya na cia matukũ marĩa magoka, icio ciothe nĩ cianyu. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo. Tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Icokia. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo. Nũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani? Nũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Icokia. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Mwathani, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake, arĩa marongoragia ũthingu waku we Ngai wa Jakubu. Icokia. Thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũrĩte kuo. Rwĩmbo rwa Injiri. Nĩ ũndũ wa mũgambo mwega wa Injiri, Ngai nĩatwamũrire tũkagaya riri wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5 1 nginya 11. Mũthenya ũmwe Yesu arũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Genesareti, nao andũ nĩmahatĩkanaga mamũkuhĩrĩrie nĩguo maigue ũhoro wa Ngai. Nake Yesu akĩona tũtarũ twĩrĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no ene tuo nĩmoimĩte tũtarũ-inĩ tũu, na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia gũtega thamaki. Yesu agĩtonya gatarũ-inĩ kamwe ka mũndũ wetagwo Simoni, akĩmũũria agatwaratware hanini koime hũgũrũrũ-inĩ. Nake Yesu agĩikara thĩ gatarũ-inĩ kau, akĩambĩrĩria kũruta kĩrĩndĩ. Nake arĩkia kwaria, akĩĩra Simoni atĩrĩ, Twaratwara gatarũ na kũrĩa kũriku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Nake Simoni akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũraire tũgĩtega ũtukũ wothe na gũtirĩ kĩndũ tũnyitire. No ũngĩkiuga ũguo, nĩngũikia ngara. Rĩrĩa mekire ũguo aamerire, makĩnyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara ciao ikĩenda gũtuĩka. Magĩkĩheneria andũ arĩa maarutithanagia wĩra nao, arĩa maarĩ gatarũ-inĩ kau kangĩ, moke mamateithie. Nao magĩgĩũka, magĩĩkĩra thamaki tũtarũ-inĩ twerĩ tũkĩiyũra biũ, o nginya tũkĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ. Rĩrĩa Simoni Petero onire ũguo, agĩturia maru mbere ya Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ehera harĩ niĩ Mwathani, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Simoni hamwe na arĩa maarĩ nao nĩmagegire nĩ ũndũ wa ũingĩ wa thamaki iria maanyitĩte. O nao ariũ a Zebedi, nĩo Jakubu na Johana, arĩa maarutithanagia wĩra na Simoni, nĩmagegire. Nake Yesu agĩkĩĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, kuuma ũmũthĩ ũgũcoka gũtega andũ. Marĩkia kũgucia tũtarũ kinya hũgũrũrũ-inĩ cia iria, magĩtiga indo ciothe makĩrũmĩrĩra Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩ mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo, no nginya ũtaũkĩrwo atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrĩkũmũrĩkagĩra harĩ o ikinya o rĩothe ũrakinyũkia, na ningĩ ũmenye atĩ Ngai nĩarĩrutaga wĩra thĩinĩ waku na agakũhũthĩra gũtambia wega na wendo wake kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na o rĩngĩ ũririkane atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhe Yesu ithenya rĩa mbere mũtũũrĩre-inĩ waku. Gĩtũmi kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ gũtiga mothe nĩguo wĩgaĩre ũtonga na ũũgĩ ũrĩa ũtathiraga. Kwoguo ũmũthĩ erũhia itua rĩaku rĩa kũrũmĩrĩra Yesu Kristo na ndũkae gwĩtigĩra. Yesu ndahũthagĩra mũndũ ũũru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.